Mũthia-inĩ wa mweri wa gatatũ nĩrĩo arutwo othe gũkũ bũrũri-inĩ macokereirie mĩciĩ-inĩ yao matekĩte kĩgeranio gĩa kũhinga tamu ya mbere thutha wa mũrimũ wa COVID-19 kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Na thutha wa gũikara mĩciĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 7, arutwo a grade 4 kĩrathi gĩa 8 na form 4 nĩ macokereirie thukuru-inĩ. Aingĩ ao makĩonekana gũkenerera ihinda rĩa kuonana rĩngĩ na arutani ona arata ao arĩa materĩgaine. Ona magĩkenagĩrĩra arutwo matũngĩtio mogarũrũku maingĩ marĩa mataramenyerete. Kwa mũhiano ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ tamu ya kerĩ no ti ya gatatũ ta mĩaka-inĩ ya nahau kabere ĩrĩa kwambĩrĩria tarĩki 12 mweri-inĩ ũyũ wa 10 na ĩrĩke tarĩki 24 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka-inĩ ũyũ wa 2020. Nayo tamu ya gatatũ yambĩrĩria tarĩki 4 mweri-inĩ wa mwambĩrĩrio nginyagia tarĩki 19 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2021. We want to make it very clear that all children will start from where they left. Class 8 will occupy 15 rooms and class 4 are occupying 20 rooms. I don't know what will happen when the whole school comes back. Arutwo arĩa marĩ kĩrathi gĩa 8 makĩharĩrĩria gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE kĩrĩa gĩkambĩrĩria tarĩki 22 nginyagia tarĩki 24 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka-inĩ twerekeire wa 2021. Na arutwo a form 4 mambĩrĩria KCSE tarĩki 25 mweri-inĩ wa gatatũ na gũtirĩ tarĩki 16 mweri-inĩ wa 4 mwaka-inĩ wa 2021. We want them to remain home for a shorter while we see what happens when just a smaller number is back at school. And by the grace of God, we shall recall them when the time is right. Aciari amwe maronekaga ta mataiganĩire na itua rĩa gũcokia arutwo thukuru tondũ wa mũrimũ wa COVID-19 ĩndĩ nĩ nginyagia wagi wa bithi. No child is sent home on account of school fees, both in the private and the public sector. Because people think I keep talking about public. Arona mato consider nginya turamba kuriha nginya nuthu nginya ona ngĩkorwo ina kuota nĩ maretĩkĩra koguo aciari arĩa mena guoya macokie ciana ciao. Na kuona nĩ maũndũ maingĩ ma gũcenjia thukuru-inĩ, Ministry ya Gĩthomo ĩrĩ na mwĩhoko atĩ mũbango ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra na mũthia-inĩ arutwo othe macoke kĩrathi. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.